Nyũmba ĩrĩa ĩrĩga gũtonyerera Mombatha kiumia kĩhĩtũku ĩrĩgĩrĩirwo gũkamomorwo mũthenya wa rũciũ. Mũingĩ ũrĩa ũikaraga ũraihu wa kilomita 1.2 kuma nyũmba-inĩ ĩyo makorio mathame nĩguo gwĩthema na mĩtino ĩrĩa ĩngĩhanĩka ũmomori ũcio ũgĩtabanio. Mahali tumefika, there is no way out. Ni lazima kuwe na controlled demolition. Ili jumba lazima litaangushwa na jeshi, na amri ambayo kwamba iliyoko ni kwa sababu ya wakazi wenyewe. Kilomita 1.2, 1.2 kilomita kutoka hiyo nyumba kwenda sehemu zote ni lazima kutakuwa na evacuation. Arwaru thibitarĩ-inĩ wa Coast General nĩ mathamĩirio thibitarĩ-inĩ ĩngĩ gũkũ atongoria a mathukuru na mĩthigiti makĩũrio matikahingũre kana kũrutana mũthenya wa rũciũ. Ukitaka kujua umuhimu wa hii Coast General Hospital, tumetoa wagonjwa. Wale wagonjwa waliolazwa katika ICU pia leo wanatolewa, wanapelekwa katika ICUs nyingine. Kesho kuanzia saa 12 asubuhi, mtu yoyote asikae katika nyumba yake, asiende katika msikiti ulioko karibu na sehemu hiyo, asiende katika skuli ambayo kwamba iko karibu na sehemu hiyo. Nyũmba ĩno ĩkamomorwo kũhũthĩra nduthũki na matũra marĩa makahutio nĩ thoko ya Marigiti, Jomo Kenyatta Avenue, Sabasaba, Ronald Ngara o nginya daraca-inĩ ya Nyali. Hii haitodhuru nyumba yako, lakini ule mtikiso ambao kwamba utakaokuweko utasababisha athari ya masikio yako. Kila ukiwa karibu, wale wanaofanya kazi hii wanavaa vitu ambao kwamba vinawastiri. Gũkũ mũbango wa ũmomori ũyũ ũgĩthiĩ na mbere, arĩa marũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno maugĩte mwanake ũrĩa wathikanirio nĩ nyũmba ĩno thutha wa kũrika, mwĩrĩ wake ũkarutwo wona ũmomori ũyũ wathira. Right now ile ambao kwamba ilikuwa ni first floor is now the ground floor. That means the whole building went down. So ikiwa ni to retrieve anyone ambao kwamba so far it is one person that will have to be retrieved after that building. Mbirarũ cia borithi nĩ itũmĩtwo gũgateithĩrĩria harĩ mĩhang'o ya ũmomori wa nyũmba ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina.